Mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga nĩandĩkĩire honge itiganĩte cia thirikari marũa arĩ hamwe na kamĩtĩ ya kũhũrana ungumania gũkũ bũrũri-inĩ EACC, wabici ya mũthũrimu wa mathabu ma thirikari na rũhonge rwa kũramata mathogora ma maguta EPRA ciambĩke ũthuthuria wa kandarathi ya ũgũri wa maguta ĩrĩa yekiranĩirwo nĩ thirikari ya Kenya Kwanza na bũrũri wa Saudi Arabia agĩthing'ĩrĩria kandarathi ĩno nĩ ungumania mũtheri. Hapo katikati hapa kuna hii panya ambayo inakula hapo katikati, hiyo ndio inasukumwa kwa wananchi hapa. Na kwa kila lita ambayo unanunua kuna shilingi 30 ambayo imewekwa zaidi juu yake. Na hiyo inakuliwa na hao watu katikati hao. Ndio tumemwambia Bwana Ruto, utuambie sisi hao watu ni kina nani. Na kwa hiyo unawajua, wende uliwaweka pale. Kugerera wakiri wake Paul MWANGI, Odinga ugĩte thirikari yekiranĩire ngirimiti na kambuni cia thirikari cia mabũrũri ma KIARABU handũ ha thirikari cio nyene ta ũrĩa thirikari ya Kenya Kwanza ĩkoretwo ĩkĩrĩra mũingĩ. This is the clearest indication of state capture and complete takeover by cartels. The cartels speak for the government and the government speaks for the cartels. Odinga nĩongereire kuga nĩ kĩeha kuona gũtirĩ ikinya honge ici itacũkĩtie gũthuthuria ndeto ĩno ona thengia wa gũkorwo amĩanĩrĩire mweri ũmwe na nuthu mũhĩtũku, rĩu akiuga kũringana na gatiba ya bũrũri honge ici irĩ na wĩigĩrĩrĩki wa kũgitĩra indo cia mũingĩ hatarĩ mũthutũkanio. Marũa maya nĩ mathiĩte na mbere kuga ona thengia ya gũkorwo thirikari yeranĩire kandarathi ĩno nĩ kũgacĩrithia ciringi ya Kenya gĩkũranio na dola ya Amerika. Ciringi ya Kenya ĩthiĩte na mbere na kũhotoma ona makĩria na ũguo gũtirĩ baita ĩreheire bũrũri, ũndũ ũrĩa ũreganĩtwo naguo nĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto. Wacheni uongo, wacheni rumors, wacheni speculation, semeni ukweli. Hiyo transaction tumefanya imesort out mambo matatu. Ya kwanza imesort out matatizo ya supply. Sasa hakuna petrol station yenye haina mafuta. Odinga atumũrire ndeto ciĩgiĩ kandarathi ĩno mweri-inĩ wa 11 mwaka mũhĩtũku rĩrĩa augire kũrĩ na tũrĩa nĩme tũrathũkũma cia werere kũgerera ngirimiti ĩno gũkũ na wa Kenya makĩhatĩrĩrĩka nĩ mathogora ma igũrũ ma maguta. Kumana nao Odinga ugĩte rĩu bũrũri ũrĩ ũgwati-inĩ wa kũrwo nĩ mbeca iria thũkũmaga kuma kũrĩ mabũrũri marĩa magũraga maguta na kũgereria gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa wahota kũhotomia gũkũra kwa ũtonga wa bũrũri. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.